Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa kana. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ, rũgano rũrũ kana marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ndĩ na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ici cierĩ iria irathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro ũyũ wothe wa gĩcanjama gĩkĩ kĩa maguta, maguta marĩa mararehetwo gũkũ bũrũri-inĩ maracoka kumbũka atĩ nĩ maguta matakinyanĩirie ikĩro. Ndeto ici irathiĩ na mbere na kũro na gũtogota. Nĩ gũkoretwo na maũndũ ma njũkanĩrĩro, njorotano ya ciara, nĩ kũrĩ na abitha arĩa magĩkinyĩtio magoti-inĩ, ona angĩ magagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ matigithĩtio wĩra. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩkĩo kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ici. Na ngathĩti ya Daily Nation ĩraiga "Fresh twist in 12 billion bad fuel scandal". Ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩcenjetie, na kambuni ĩrĩa yarehete maguta maya maracoka gũtuĩka matiakinyanĩire ikĩro, kambuni ĩno ĩretwo One Petroleum, nĩ ĩrĩtwo atĩ ndĩgwĩtĩkĩrio gũkorwo ĩkĩingĩria maguta mayo bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ maguta maya matikũbokorwo, matigwĩkĩrwo thĩinĩ wa system ya maguta marĩa mangĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. No kambuni ĩno ĩroiga, akĩrĩ inyuĩ mwatũhete wĩra wa kũrehe maguta, maguta maya mothe nĩ muoĩ, ona magĩũka nĩ mwamenya maguta ũrĩa mahana, no inyuĩ mwoigire atĩ nĩ mwaheana waiver, no inyuĩ mwakinyire handũ mũkiuga ona maguta maya matigũthũrimwo. Makiuga matigũthũrimwo nĩkĩ angĩkorwo mũtiamenyaga maguta ũrĩa mahana? Kĩũndũ kĩu nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩraiga "Been here before", atĩ maya mothe marathiĩ na mbere nĩ maũndũ twanona, maya ti maũndũ merũ. Kwanakorwo na icanjama nyingĩ, especially thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza, nĩ tũkoretwo tũkĩona icanjama, no icanjama hĩndĩ ĩrĩa ciekĩka gũkoragwo na ngenĩia, andũ makagĩrwo nĩ ngari cikĩhũraga ihũni kana ing'ora, andũ makanyitwo, magacoka makerwo atĩ nĩ mekũherithio, maũndũ makerwo atĩ nĩ megũtwarithio ihenya rĩtarĩ rĩonekana, ũrĩa andũ aya mekĩte ũru megũgĩkorwo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. No mau mothe nĩ maũndũ ma mĩnyonyo. Macira maya macokaga makarekwo mahore mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtareciria, macira macio magacoka gũteanĩrio. Ona thaa icio ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka, no mĩnyonyo ĩrathiĩ na mbere. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩrauga "Ruto Gachagua in scrabble for Mount Kenya vote". Yes, ngucanĩrio cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo kĩna ũingĩ wa kura. Ngucanio ici no irathiĩ na mbere na kũneneha, na arĩa marakĩgucanĩria kura ya bata ya gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtirĩ na nganja andũ aya nĩ President William Ruto na rĩu ũrĩa wakĩrĩ mũrata wake rĩu nĩ atuĩkĩte thũ yake ya gĩsiasa, Rigathĩ wa Gachagua. Acio nĩ erĩ me kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa siasa. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩanyitire President William Ruto mbaru na njĩra nene mũno ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. 87% ya kura iria ciekĩtio gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kura ciahetwo President William Ruto, na ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kura ĩrĩa yamũteithirie gũgĩkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria. Maũndũ macio mothe nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrikĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩraiga gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩtwo na thutha wa ndeto kumbũrio cia gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta mathũkanu marĩa marĩkĩtie kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere koiga ũyũ ti ũndũ mwerũ, twanona maũndũ ta maya mothe marekĩka, twanamona hau kabere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia o maũndũ marĩa tũtũire tũĩ, ũũ nĩguo gũtũire. Gĩcanjama ta gĩkĩ gĩa gĩconoko na mbeca nyingĩ gĩgekĩka, andũ magacoka gũtuĩka atĩ nĩ mahithũkĩrwo nĩ borithi na makanyitwo na ngeneia na mĩnyonyo mĩingĩ, manyitĩtwo nĩ ngari mũtongoro. Abitha angĩ a gĩthirikari nĩ macokaga magoka makarũgama mehandĩte, magacoka makeyarithia mĩario ya ũrũme na ũhuria wa ndaka, makiugaga ũrĩa andũ aganu mekuonio ruo rwa watho, makoiga gũtirĩ mũndũ mũnene guoka nĩ watho, makehĩta magĩconaga tĩri atĩ andũ nĩ mekuona ũrĩa watho ũkũruta wĩra. No ĩno yothe, ngathĩti ĩno ĩraiga, nĩ mĩnyonyo ya kũbanga na kũhenia mũingĩ. Macira macio macokaga gũtwarithio kahora nĩgetha mage kĩene, na macira macio macokaga thutha ũkaigua nĩ mateanĩirio, magacoka kahora hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũtaramenya. Macira maya nĩguo macokaga kweherio. Koguo macira maya macerithagĩrio, magatũra megucĩtie megucĩtie hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũtarĩ na habari. Maũndũ maya mothe magacoka gũtuĩka nĩ mateanĩrio na macira nĩ mathira. Mĩkora ĩrĩa yeragwo atĩ nĩ ĩkuonana na watho ĩgathiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria, mũingĩ ũgathiĩ hathara ya mabirioni, nayo mĩkora ĩgathiĩ na mbere na gũkena o gũtheka gwĩturũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩkoretwo magethete mbeca cia mũingĩ. Gũkũ nĩ kwarĩ na gĩcanjama o ta gĩkĩ kĩa maguta ma thararĩ. Mĩci haha kũratuĩka nĩ yacokire gũkũrũka na mabirioni ma mbeca. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ andũ manakorwo atĩ magĩkĩtwo maũndũ me kĩene megiĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩa maguta ma thararĩ. Gũgĩũka gĩcanjama o kĩngĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa bataraitha. Nĩ ũkũririkana gĩcanjama gĩkĩ gĩa bataraitha ĩrĩa yarĩ fake. O rĩngĩ mabirioni ma mbeca cia mũingĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ cianyua maĩ. Ona ũmũthĩ mĩkora ĩrĩa yarehete bataraitha fake gũtirĩ mũndũ wanorio kĩũria. Maũndũ ta maya no mekĩkĩte, abithaa a gĩthirikari makanyitwo, angĩ magatigithio wĩra, ũhoro ũcio ũgĩcoka gũkirĩrwo ũkĩhorera oro rĩu. Nĩ tũraiguire kana tũkoretwo tũkĩigua ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrĩo tau tau kũrĩa gwa SHA, gũkamenyeka ũrĩa thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa ciarĩhĩtwo mamirioni ma mbeca, thibitarĩ gũtarĩ, thibitarĩ ciruru, gũkamenyeka ũrĩa ciamũkĩrĩte mamirioni ma mbeca, gũkoimbũka ũrĩa andũ matuĩkaga atĩ nĩ marĩhĩrwo thibitarĩ no marĩhi maya magacoka makoneka me nganja, ta mũtumia ũrĩa werĩtwo atĩ nĩ ahetwo ciana 12 mwaka ũmwe, atĩ aheagwo kana oro mweri na akaheo kana na njĩra ya gũthĩnjwo, na gũkoneka ti mũtumia ũmwe, kweragwo nĩ atumia 6,000 marĩhagĩrwo marĩhi ma thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũheo ciana na njĩra ta ĩno ya maheni, atĩ o mweri nĩ arathĩnjwo agaciara o kana. Mbeca haha nĩ kũrĩo ciarĩagwo na mbeca cia SHA ihimbĩtĩtwo wega, o rĩrĩa Kenya nombu marathiĩ na mbere na kuga nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makoretwo me maritũ, wa Kenya angĩ magakinya handũ ha kũharaganio nĩ mĩrimũ. No ũhoro ũyũ wa SHA wacokire kũhũrĩrwo igũrũ oro ũguo, ndũrĩ na njĩra thaa ici. Ũguo gwatuĩkire atĩ ũhoro ũyũ nĩ waneanwo nĩgetha ũkorwo ũgĩthuthurio nĩ borithi. Ona thirikari ndĩendaga kwaria maũndũ maya. Ũngĩũria arĩa marũgamĩrĩire maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, makwĩraga ĩhĩ, cia SHA tũtingĩaria tondũ maũndũ maya nĩ tũneanĩte kũrĩ borithi, ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Maya nĩmo maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩrĩa mbeca irenda kũrĩo. Ta reke twarie ndeto ici wega ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Akenya nĩ matũire makuĩtwo na ũhũthũ, na Akenya nĩ matũire mahenetio maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ ngukumio. Pattern no ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩcokera. DCI magathiĩ kũnyita andũ arĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩo me maũndũ-inĩ ma ngukumio, na DCI mathiaga na ngari ihũrĩte ing'ora. Maita maingĩ ngari ici ikoragwo ciumanĩte thutha irĩ mũtongoro, na no wĩcirie nĩ ũndũ wa bata wathiĩ gwĩkĩka, no gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩa kĩbunga macho. Maita maingĩ arĩa manyitagwo magĩragwo mathaa ma ũtukũ. Andũ aya manyitwo nĩ macokaga kwanĩkwo kamera-inĩ, tũkonio mbica ciao ma TV-inĩ, gũkĩragwo ũrĩa megũgĩcoka kuonana na watho. Ndeto igacoka igakinya hau, nĩ gũthaka tu na hakiri cia Akenya. Gaka nĩ kaũndũ abithaa thirikari makoretwo mohĩgĩrĩire, kaũndũ ga gũthakĩra hakiri cia mũingĩ. Rita rĩrĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa maguta, maũndũ maya nomo maracokire gwĩkĩka. Mũndũ ta Joe Sang agĩrĩtwo kũrĩa Karen Bricks and Coffee Gardens, na agĩrĩtwo nĩ borithi mahanaga kaĩ marenda kũmbũka nĩ ũrĩa borithi monekaga mena ũru, mathiĩte mahanyũkĩte atĩ nĩ mamũgĩra. Arĩa angĩ manyitĩtwo nĩ hamwe na mũndũ wĩtagwo Muhammad Liban na ũngĩ ũretwo Daniel Kipto, ũyũ nĩ wa kũrĩa rũhonge rũrĩa rwa IPRA. Ngĩna ici ciothe kũratuĩka ciĩkagwo nĩgetha mũingĩ ũhenio, mũingĩ wonithio, na mũingĩ wĩrwo atĩ kwĩna ũndũ ũrekwo mũnene wa kũhũrana na ciĩko cia ngukumio. No ta rĩu kwa mũhiano, nĩ thikũ 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya manyitirwo nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta, no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ wabici ya DPP ona ndĩrĩ ĩramenya andũ aya megũgĩkorwo makĩreherwo thitango irĩkũ. Ũguo DPP ona ndarĩ aramenya ekũmathitanga na mahĩtia marĩkũ. Borithi maraigĩte andũ aya therũ, gũtoĩkaine andũ aya megũthitangwo na kĩ. Nĩwona kĩũndũ kĩrĩa ndĩratarĩria, borithi makanyita andũ aya na nginya ici ciothe, no na andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mararĩ therũ gũtirĩ kũramenyeka megũthitangwo na mahĩtia ma kĩ. Nĩ ta kĩũndũ gĩa gwĩka o nĩgetha maũndũ monekane nĩ mareka. Na ngathĩti ĩno ĩroiga o weterere oro ũguo, gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria kĩa macira marĩa matendagwo mathiĩ kũndũ, macira marĩa kũratuĩka makoragwo nĩ megũteo, mambagĩrĩria na kĩremithia ta gĩkĩ, ũkaigua atĩ andũ nĩ manyitĩtwo, no ona manyitĩtwo gũtirĩ kũramenyeka megũcirithio na mahĩtia marĩkũ. Macira maya megiĩ maguta ndũgeterere kũmaigua. Gĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩũndũ kĩa mĩnyonyo. Maya nĩ mecira megũcoka gũteo hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ waroria meciria kũndũ kũngĩ. Koguo macira maya mambaga kũigwo me mahiũ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ maitho marorereire haha, no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩ marĩkĩka, macira maya magacoka gũteo kahora. Ici ciothe ũrona igĩthiĩ na mbere nĩ ngereia cia gũte mahinda na ngereia cia gũteithia mũingĩ mbaũ nĩgetha maũndũ macoke mathiĩ na mbere ta kawaida. Nĩ ta ungumania bũrũri ũyũ wa Kenya wakinyire handũ ũgĩtĩkĩrio no ona mũno. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩa maguta, mũrigo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkomera minister wa energy wĩtagwo Opiyo Wandayi, no Wandayi ndarĩ arorio kĩũria, ona ndarĩ arorotwo, na ndũgeterere orio kĩũria nĩ mũndũ nĩguo gũkoragwo gũgĩthiĩ. Itang'a harĩa igũrũ itiũragio, abithaa ngathĩ cia thĩ nĩo maikagio rungu rwa mbathi makarangwo, no harĩa igũrũ ũgakora andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo matinakuithio mũrigo oro na ũmwe. Maratathi marĩa ngathĩti ĩno ĩnamo nĩ maronania wega atĩ kambuni ya Gulf Energy nĩyo yacũngĩrĩirie gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩrarorete kũrũgamia bũrũri ceni nĩ ũndũ wa wagi wa maguta. Ĩno nĩ kambuni yahetwo wĩra wa kũrehe maguta, no makĩaga kũruta wĩra ũyũ mahetwo wa ũrehi wa maguta. Kandarathi ya kambuni ĩno ya Gulf Energy yarĩ ya ũrehi wa tani 85,000 cia maguta. Gulf Energy makoiga meri ĩrĩa ĩna maguta atĩ nĩ ĩhatĩte, na ĩhatĩte kũndũ gwĩtagwo Jebel Ali, nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UAE kũrĩa Dubai, na makoiga meri ĩno ĩhatĩte atĩ tondũ njĩra ya irehero rĩa maguta ĩtagwo Strait of Hormuz, makoiga njĩra ĩno ndĩragereka. Koguo maroiga maguta me meri-inĩ, no atĩ meri nĩ ĩremetwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Gũgĩkinya March 19, maguta kũratuĩka nĩ mathiĩte thĩ mũno bũrũri wa Kenya. Nĩ gwatuĩkaga atĩ bũrũri wothe warĩ na tani itakĩrĩte 72,900, na mathabu matarwo nĩ kuonekaga maguta marĩa marĩ bũrũri-inĩ, maguta maya matingĩakĩrire mweri 30 mweri-inĩ wa gatatũ, marĩ makinye nginyagia March 30. Nĩ gwekĩrwo mĩcemanio gĩcĩcĩng'a, na ĩno yarĩ mĩcemanio ya kũgeria gwĩkũra mũtwe nĩgetha kuoneke ũrĩa ũgwati wa maguta gũthira biũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wethemwo. Na Opiyo Wandayi maũndũ maya mothe magĩkĩka nĩoĩ, tondũ gũtirĩ irũa o na rĩmwe atakobagĩrio. Marũa maya mothe mandĩkagwo, Opiyo Wandayi arĩ we minister wa energy nĩ akoragwo sisi nĩ akoragwo akobeirio marũa maya mothe. Ngathĩti ĩno roiga ona President William Ruto maũndũ maya mothe nĩ amoĩ, tondũ ũyũ nĩ ũhoro warĩtio nginya mũcemanio-inĩ wa kanjũ nene ya ũgitĩri. Mũtongoria wa kanjũ ĩno nene ya ũgitĩri akoragwo arĩ president we mwenyewe. Kanjũ ĩno nene ya ũgitĩri nĩyo yarutĩte rũtha rwa maguta ma emergency makorwo magĩethwo, tondũ ũgwati wa maguta gũthira biũ bũrũri wa Kenya nĩ wonagwo. Koguo kanjũ ĩno nene ya ũgitĩri ĩkĩona gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthũkana. Kanjũ ĩno nene ya ũgitĩri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President William Ruto nĩyo yaheanire rũtha atĩ maguta no makorwo magĩethwo na methwo na njĩra ya emergency, koguo maũndũ ma mũtaratara wa G2G matikarũmĩrĩrwo nĩgetha maguta matigakorwo nĩ megũthira biũ na mainĩkĩrĩre bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ũguo noguo kambuni igĩrĩ ciacokire kũheo kandarathi cia emergency, kandarathi cia kũrehe maguta. Kambuni ĩmwe nĩ ĩno ĩtagwo One Petroleum, nĩ yerirwo ĩrehe tani 60,000. Kambuni ĩngĩ nayo ĩretwo Oryx Energies, nayo ĩkĩrwo o nayo ĩrehe tani 60,000. No ro hĩndĩ ĩyo kambuni ĩno ya Gulf Energy ĩkiuga no ĩhote kũrehe tani 37,000 cia maguta marĩa kuoĩkaine wega nĩ maguta matakinyanĩirie ikĩro, tondũ maguta maya nĩ monagwo mena ũingĩ wa sulfur na no monagwo mena ũingĩ wa manganese. Manganese nĩ kĩndũ ũgwati kĩrĩa kĩũĩkaine nĩ gĩcũngagĩrĩria mathĩna ma mũrimũ wa cancer. Ũguo nĩ kũĩkaine wega ona maguta marĩa marehagwo nĩ kũĩkaine atĩ maguta maya nĩ mathũkanu, ona nĩ kwamenyekaga wega atĩ maguta maya nĩ ũgwati bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩguo gwacokire kũrũmĩrĩrwo mũtaratara wa ũrĩa maguta maya matekũgererio mũtaratara mũrikĩru wa ũthũrimi. Nokĩo kwerĩtwo maguta maya matigathũrimwo ũrĩa mathũrimagwo gĩkawaida, makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ira arĩa maranyitĩtwo matikinyĩtio magoti-inĩ, na DCI wĩtagwo Mohamed Amin nĩ aroigire atĩ andũ aya matinakinyio magoti-inĩ atĩ tondũ ũthuthuria ndũrĩkĩte. Aroigire andũ aya matinakinyio magoti-inĩ tondũ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Arĩa othe manyitĩtwo rĩu nĩ marĩkĩtie kũrekererio na bũndi, koguo aya nĩ andũ menja, no makĩrwo nĩ marĩthiaga na mbere na kũriboti ceceni-inĩ cia borithi. Wakiri wa andũ aya manyitĩtwo aroiga ona matiũĩ megũthitangwo na thitango irĩkũ, matirĩ marerwo ũguo nginya thaa ici gũtirĩ thitango thirikari ĩhotete kũrehe. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho, na ĩno nĩyo pattern ĩkoretwo ĩgĩcokera thirikari-inĩ ya President William Ruto guoka nĩ maũndũ ma kũhũrana na ngukumio. Andũ makanyitwo na makanyitwo na ngereia nyingĩ, macira magacoka magoka kahora mahwererekete, macira maya magacoka gũteanĩrio. Akenya nĩ mairwo mũno maũndũ ma ikĩro cia ungumania. Kũratuĩka ikĩro cia ungumania nĩ ikinyĩte handũ ha kũgegania. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩrĩo tarĩ gũtharanwo, na bũrũri ũyũ ũrarĩo na mĩena yothe. Ikĩro cia ungumania nĩ ikinyĩte ikĩro cia kũgegania. Kũrĩ Novemba mwaka wa 2022 nĩguo twarĩ na gĩcanjama kĩa maguta maya ma thararĩ, maguta ma kũruga. Hĩndĩ ĩyo cabinet nĩ yahete rũhonge rwa KNTC rũtha rwa kũrehe indo cia kũrĩo, na haha hatuĩkaga atĩ indo ici irarehwo gũtarĩ na maũndũ ka mũtaratara wa magoti manene, nĩgetha ngarama ya mũtũrĩre ĩcoke gũtuĩka nĩ yacoka. Hĩndĩ ĩyo indo nĩ ciarĩ na goro mũno, koguo thirikari yoigaga atĩ ĩrenda gwĩka maũndũ maya mothe nĩgetha Akenya mahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ. No ha Akenya nĩho macokire kũbutĩrwo njoya ciothe, mabutirwo nginya njoya cia gĩtitira. Nĩ gwatuĩkire atĩ harĩ ciringi 9 bilioni iria ciaigĩtwo nĩ ũndũ wa ũrehi wa maguta maya ma thararĩ, ciringi 6.6 bilioni nĩ kũrĩo ciarĩirwo, ciringi 6.6 billion nĩ kũiywo ciairwo. Harĩ 9 billion, 6.6 billion ciacokire gũtuĩka nĩ ciarĩo. No gwacokire kumbũka atĩ ciringi 16.5 bilioni nĩ ciarĩhĩtwo kambuni ithatũ cia kuorotwo. Koguo ici ti kambuni ciagereirwo mũtaratara wa kawaida wa maũndũ ma procurement, ici nĩ kambuni ciorotetwo. Na kambuni ici nĩ Chama Holdings Limited, hena kambuni ĩretwo Multi Commerce, na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Shehena Commodity. Icio nĩcio kambuni iria ciamũkĩrĩte makĩria ma ciringi 16 bilioni. Gũgĩkwama gĩotho maya ũrona magĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo MD wa KNTC, hĩndĩ ĩyo etagwo Pamela Mutua, nĩ acokire kũnyitwo nĩ borithi na agĩcoka akĩandĩkithia ndũmĩrĩri na agĩcoka agĩtindĩkwo nginya gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ atiga wĩra kĩhinda-inĩ oro kĩu. No rĩo minister wa wonjoria hĩndĩ ĩyo arĩ Moses Kuria acokire gũtiga wĩra. Boniface Mwangi nĩ akoretwo akiuga kana nĩ oigĩte atĩ Kuria atigĩte wĩra nĩgetha ehithanie kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta maya ma tharari. No Mwangi no athiaga na mbere na akorota Kuria, akorota minister wĩtagwo Rebecca Miano, na agacoka agakuithia mũrigo ũyũ nginyagia President William Ruto we mwenyewe. July 30 Mutuame na manager wĩtagwo Amos Juma Sikuku nĩ macokire gũtwarwo igoti-inĩ na makĩreherwo thitango ithathatũ cia ungumania. No ningĩ kũrĩ mweri 25 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025 DPP nĩ oigire thitango nĩ ciateo iria ciang'etheire mũndũ ũyũ wĩtagwo Amos Juma. Oigire thitango icio nĩ ciateanĩrio nĩ ũndũ wa wagi wa ũira. Ũici mũnene wa fertilizer naguo wacokire gwĩkĩka mweri 30 mweri wa kana mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo borithi kũratuĩka nĩ mahanyũkĩire MD wa rũhonge rwa NCPB o ũndũ ũmwe na company secretary kana secretary wa rũhonge rũrũ, na gĩkĩrwo atĩ aya nĩ megũgĩkorwo magĩthitangwo na maũndũ maya ma ngukumio. MD nĩ acokire kweherio gĩtĩ-inĩ kũrĩ mweri 3 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2024. Na haha ha bataraitha Auditor General acokire gũka gũtwĩra atĩ ũyũ wothe warĩ mũbango wa ciringi birioni 31.5, 31.5 billion. Ona gũkoneka ũrĩa kambuni itarĩ ciakorwo ciĩho ciarĩhĩtwo, kana kambuni ĩmwe ĩtarĩ yakorwo ĩkuo yarĩhirwo ciringi mirioni 240. Ĩno nĩ kambuni gũtarĩ ona pini yayo yarorwo, yacokire gũkorwo nĩ pini ya kambuni ĩngĩ. Gũgacoka gũkoneka ũrĩa ciringi mirioni 139 ciarĩhĩtwo kũhe bataraitha ĩno. Bataraitha yarĩhĩtwo KEBS nĩ moigĩte nĩ bataraitha ũgwati na makoiga nĩ thumu, no ona KEBS moigĩte bataraitha ĩno nĩ ũgwati na nĩ thumu. Ĩno kambuni ĩkĩrĩhwo ciringi mirioni 139. Gũkĩrehwo mbegũ cia kũhanda cia ciringi mirioni 241, no gũtiũĩkaine kũrĩa mbegũ ici ciathire, ona no gũgĩkorwo mbegũ ici itiagũrirwo. Ici nĩ mbegũ ciaragwo atĩ igũtwarwo mwena wa Western na mwena wa Nyanza. Andũ no gweterera metereire, mbegũ itiakinyire, no korwo na itiagũrirwo. No haha nĩ harĩhirwo ciringi makĩria ma mirioni 240. Rigathĩ wa Gachagua ona nĩ agwetete akoiga tani 40,000 cia fertilizer nĩ kũheanwo ciaheanĩtwo buri gũtarĩ marĩhi, ciaheanĩtwo kuma bũrũri wa Russia, no ciakinya bũrũri-inĩ wa Kenya, kana fertilizer ĩno yakinya bũrũri-inĩ wa Kenya ĩheanĩtwo kuma Russia, atĩ fertilizer ĩno nĩ yacokire kuoywo ĩkĩneo kambuni ya Devki na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Maisha Millers. Aya maneo fertilizer ya buri ĩrĩa yaheanĩtwo kuma Russia, macokire makĩmĩoya, makĩmĩonoria, makĩmĩkĩra makũnia mangĩ, makĩenderia thirikari. Tanyita haha atĩ thirikari yaheirwo bataraitha kuma bũrũri wa Russia. Bataraitha yakinya gũkũ bũrũri-inĩ yoirwo ĩkĩneo kambuni ya Devki na kambuni ĩno ĩngĩ ĩtagwo Maisha. Aya magĩthiĩ magĩcenjia makũnia, bataraitha yuma ya bũrĩ ya kũheanwo kuma Russia ĩgĩcoka ĩkĩenderio thirikari ya bũrũri wa Kenya na ĩkĩendio mabilioni ma mbeca. President aigua kĩũndũ gĩkĩ gĩothe oigire mĩario nĩ voodoo. Voodoo nĩ kĩũndũ kĩhana ũrogi. Oigire koguo mĩario oigire nĩ voodoo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ wakĩrĩirwo, gũtirĩ ũndũ waragio wĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩa bataraitha. SHA gũkũ nĩkuo kũngĩ, gũkũ mbeca irĩagwo o gũkĩire, gũkũ nĩkuo mbeca ciakarangĩirwo irĩagwo o rũcinĩ. Mbere nĩ twerĩtwo ũhoro wa ciringi birioni 10, tũkĩrwo nĩ ciarĩo, gũgĩikaranga tũkĩrwo ciringi ingĩ birioni 10 anga nĩ ciarĩhwo thibitarĩ gũtarĩ. SHA mbeca ciyĩtwo onagia nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ matingĩhota gũtarĩria wega nĩ mbeca cigana ikoretwo ciũrĩte rũhonge-inĩ rwa SHA. Maũndũ maya mothe ma ungumania nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ, no na maũndũ maya magĩthiaga na mbere na gwĩkĩka gũtirĩ ũndũ mũnene ũkoretwo ũgĩkwo, no manage na mĩnyonyo ya andũ kũgĩrwo nĩ ngari irahũra inanda na ing'ora, maũndũ magacoka makarekererwo mahwererekere, macira magateo. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gwa ithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima ciora kwao itigagwo irĩ oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti cora aragũrire? Hi, cora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Ĩni, aragũrire gwa Soko Faster, aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya ngirĩndi, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 255 hash, o rĩngĩ hihinya star 255 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ wa ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Mũrĩmi, ĩhi nĩ ũĩ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ citiganĩte ũngĩhũthĩra kũnyihia ũhũthĩri wa mbeca rĩrĩa ũkũhũrana na tũtambi mũgũnda-inĩ waku. Tupande nĩ makũreheire njĩra citiganĩte cia kũhũrana na tũtambi na kũhonokia mbeca. Kũmenya njĩra ici nĩ tũkĩhũmũka na Mansaimo na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. You guy, my guy! I was just chilling with my chile, you guy. Then, boom, apartment started shaking. Akanisho ameshinda ka one bedroom apartment ka 5.7 M. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500K MMF deposit or a one bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kaukamuigi tugithathaura magatheti. Aya, gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard thaa ici ũguo 1:00 nĩ gũtigia ĩtigarĩtie o ndagĩka 9. Na we mũikari wa Nyĩrĩ, kambuni ya Pwani Oils no marathiĩ na mbere na gũkũrehera wega wa Ushindi Multi-Purpose Bar Soap, na kwĩna mũgithi mũnene mũno wa Jumamothi mweri 11 kũrĩa Nyeri County, na mũgithi ũyũ nĩ ũgatuĩkania kũndũ gũtiganĩte, na makarĩkĩrĩria o kũrĩa mwena wa Narumoro, Kĩbingoti, Karati na Mũkũrwe-inĩ, Othaya, kũu guothe andũ meharĩrĩrie mũgithi ũyũ nĩ ũgoka na magoka marĩ na iheo. Ngĩcokereria ngathĩti-inĩ ya The Standard, kwĩna ngarari irathiĩ na mbere na kũhiũha gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ici nĩ ngarari ciĩgiĩ mũtaratara wa ũrekanĩri kana ũrĩa wĩtagwo wa zoning. No maya magĩthiĩ na mbere rĩu ngarari nĩ ironeka ona nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ, tondũ atongoria ona matihotete gwĩtĩkanĩria kana ũndũ ũyũ wa zoning nĩ ũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtindĩka kana hihi nĩ ũndũ megũtigana naguo. Millie Odhiambo aroiga debate ĩno ya zoning ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtiganwo nayo, ODM ĩgerie kwĩyaka ta kĩama o ta ũrĩa Raila Odinga ageragia gwaka kĩama gĩkĩ, na akoiga ODM ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikia mĩkana tondũ nĩ gũkinyĩte handũ nginya makambĩrĩria gũikia mĩkana ya maũndũ maya megiĩ zoning. ODM nĩ gũkinya kinyĩte handũ ĩkona yahota gũkorwo ĩgĩtindĩkwo kana nĩ ĩrahatĩkwo nĩ kĩama kĩa UDA, nĩkĩo maroiga ũhoro wa ũrekanĩri, o kĩama gĩkorwo na kũrĩa kĩngĩkwo nĩkĩo gĩkũrekerwo, nĩgetha kĩrũgamie andũ icigo-inĩ tofauti. Ona Millie Odhiambo nĩ arakinyĩra handũ aroiga arĩa maratindĩka mũtaratara ũyũ wa zoning maratindĩka nĩ ũndũ wa mwĩyendo, akoiga narĩ korwo ngarari iroka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo me ma ũguni kũrĩ mũingĩ, no ti maũndũ ma ũguni kũrĩ andũ arĩa mangĩtwo wanasiasa. Peter Karuma nake aroiga angĩkorwo UDA ndĩrenda zoning, onao nĩ megũkiuga no marũgamie andũ itĩ-inĩ ciothe nginya gĩtĩ gĩa president. Ũyũ nĩ mũkana ũraikĩrio kĩama kĩa UDA. Peter Karuma aroiga angĩkorwo UDA ndĩrenda zoning, onao nĩ mekuga zoning ĩyo nĩ ĩtiganwo nayo na yehererwo kana ĩtiganwo nayo nginya guoka nĩ gĩtĩ kĩa president. Karuma aroiga angĩkorwo nĩ kũrĩ na kweheranĩra ũhoro ũcio ũkorwo matĩna-inĩ mothe kuma gĩtĩ gĩa president nginya gĩtĩ kĩa MCA, no ti merwo matigane na gĩtĩ kĩa president, no gũkũ kũngĩ atĩ kuo kũgĩe na ũcindani. Karuma nĩ kuga aroiga angĩkorwo nĩ gũcindana magĩcindane itĩ-inĩ ciothe, magacoka gwetha ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA ĩrĩa ĩtagwo ngwatanĩro ya thutha wa ithurano. Ihinda-inĩ rĩu President William Ruto na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathi wa Gachagua mahota gũcemania mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ-inĩ rĩ rita rĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa mahutatanĩire. Mahota gũkorwo magĩcemania mitha-inĩ ya mathiko ma MP ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka wa Olkarau wĩtagwo David Kĩaraho. Faith Gitau nĩwe ũtongoretie kamĩtĩ ya mathiko, nĩ agwetete akoiga President William Ruto nĩ egũthiĩ igongona rĩrĩ. Gachagua onake no oigĩte atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ igongona-inĩ rĩrĩ, koguo mahota gũkorwo magĩcemania rĩ rita rĩa mbere. No Faith akĩaria aroigaga Gachagua ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ, atĩ ti wega Gachagua gũkorwo agĩthiĩ igongona rĩrĩ, na rĩrĩ nĩ igongona rĩa mitha ya mathiko. Mathiko ti ma mũthenya wa ũmũthĩ, mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday kũrĩa Tigoni mwena wa Limuru. Igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩtagwo rĩa mitha. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no ririkana gũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ itũ. Ĩno nĩ thoko ya mwanya harĩa ũkoragwo na kanya ga kũgũra kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, na ũkagũra na bei ya kwĩyorotera, bei ya kwĩyamũrĩra we mwenyewe. Kwĩna nduthi, kwĩna marĩrĩ, kwĩna itĩ cia sofa, kwĩna matangi ma maĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ haha, na ũkũgũra na bei yaku. Na nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *255#. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu ngucanio cia nyũmba ya Nderitu Gachagua na Rigathi wa Gachagua kũratuĩka ici nĩ ngucanio igucĩtie nyũmba nene ya Gachagua, arĩa moigĩte nĩ ũteti ũrarugwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe, na makoiga matigwĩtĩkĩra maũndũ maya makorwo makĩingĩrĩrio ũteti. Ndeto ici nĩ ma nĩ kũratuĩka nĩ cingĩrĩirio maũndũ ma gĩũteti nginya hagakinya handũ President William Ruto agacingĩrĩra, na President akoiga atĩ nĩ egũteithĩrĩria nyũmba ya Nderitu Gachagua, ngũcia nĩ ya mũtumia wa mbere, atĩ nĩgetha makorwo magĩcokerio indo iria irĩ ciao, na Ruto akoiga atĩ nĩ egũtunya Rigathi Gachagua indo ciothe iria agaĩte mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Nderitu. No rĩu famĩlĩ ya Nahashon Gachagua, ĩno nĩ famĩlĩ ya ithe wa Nderitu na ithe wa Rigathi Gachagua, famĩlĩ ĩno nĩ yumĩrĩte na mwaria wa famĩlĩ akoiga matikwenda matũhũ marĩa maroneka nĩ matũhũ ma gĩsiasa, na makoiga Nderitu Gachagua athondekete ndũmĩrĩri yake ya kwĩgaya mbere kũraya ona atokĩte gũtuĩka nĩ arwara na nĩ acoka gũkua. Famĩlĩ ĩroiga will kana ndũmĩrĩri ya kwĩgaya Nderitu ũguo nĩguo yarĩ, na gũtirĩ handũ ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩthogetwo, na gũtirĩ mũndũ werĩtwo atĩ nĩ egũtuĩka mũgai Ũtagaĩte kĩrĩa kĩamwagĩrĩire. Family ĩroiga nginya kũrĩa guothe gwacenjirio ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya will, Ndĩritũ we mwene nĩwe wacenjetie na agekĩra kĩara gĩake we mwenyewe. Kũratuĩka atĩ Ndĩritũ Gachagua akĩgaya atigĩire mũtumia wa mbere wĩtagwo Margaret Nyokabi nyũmba ĩrĩ kũrĩa mwena wa Karen, mũtumia wa kerĩ wĩtagwo Margaret Waithiegeni agĩtigĩrwo nyũmba igĩrĩ, ĩmwe ĩ Karen ĩyo ĩngĩ ĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ciana ciake igĩrĩ ikĩheo nyũmba na mũgũnda wa ĩka inya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Indo ingĩ gwacoka kũmenyeka nĩ ciendirio nĩgetha mathirĩ marĩa marĩ ho marĩhwo. Kũratuĩka mathirĩ matigĩtwo ma kĩndũ ciringi birioni ĩmwe. Matigari ma mbeca iria ciatigarire indo ciendio, matigari maya nĩ macokire kũgaĩrwo ta ũrĩa mũtaratara watarĩirie. Wiri ĩno yothe nĩ ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ, no ĩkĩrĩtwo itangatho-inĩ rĩa gũkĩrĩhĩrwo. Koguo maya nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ririkane gũthiĩ na mbere na kũrevisha na KCB. Wahota gũkorwo wĩ mũhotani, ũhingũre Gold Savings Account nĩgetha ũhingie matanya marĩa ũngĩkorwo wĩ namo. Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhingie matanya maku ma kĩmbeca. Kaũndũ kau ũrenda gwĩka na nĩ karabatara mbeca, ũkwambia gũkaigĩra mbeca mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Gold Savings Account. Wahota gũkorwo wĩ mũhotani tondũ kwĩna indo nyingĩ mũno irehotanĩrwo. He mũndũ ũngĩgĩkorwo agĩkĩrĩrwo nginyagia ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Ingĩra rũhonge rũrĩa rwĩna hakuhĩ nawe rwa bengi ya KCB ũtarĩrio wega ũhoro wa Gold Savings Account. Ngathĩti ya Daily Nation. Ngucanio ici ciĩgiĩ maguta no irathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu gĩcanjama gĩkĩ kũratuĩka nĩ gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Minister wa mahinya Opiyo Wandayi nĩ erĩte kambuni ya One Petroleum atĩ yeherie maguta maya mathũkanu. Maya nĩ maguta maingĩ, nĩ tani 60,000. Akoiga atĩ maguta macio marehetwo kana marehetwo mũgarũ wa watho. Mwene kambuni ĩno etagwo Mohamed Jafar. Aroiga kambuni ĩno yake ya One Petroleum nĩ yahetwo tenda ya ũrehi wa maguta macio. Mahetwo kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩ tenda ya emergency. Aroiga mahetwo tenda ĩno ya emergency nĩgetha makorwo makĩrehe maguta maya, no magagĩcoka makoiga haithuru nĩ megũgĩkorwo makĩeheria maguta macio angĩkorwo maguta macio matigũkĩendekana. Gũkamenyeka ũyũ araria ma. One Petroleum nĩ yaheirwo tenda ĩyo marĩ hamwe na kambuni ingĩ ithatũ. Kambuni ĩyo ĩngĩ yahetwo tenda ya kũrehe maguta oro ta maya tani 60,000 nĩ kambuni ĩtagwo Oryx Energies. Na kũratuĩka ĩno nayo maguta mayo megũgĩkorwo magĩkinya kiumia gĩkĩ. Ndiũĩ kana minister nĩ egũgĩkorwo akiuga ona maya matigwĩtĩkĩrio. Koguo maguta maya ma Oryx Energies marakinya kiumia gĩkĩ. Kambuni icio ingĩ igĩrĩ ciahetwo tenda itirenda kũgwetwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na ministry ya energy. Kambuni icio ingĩ nĩ kũhithwo ihithĩtwo. Marũa ma mũtaratara ũyũ wothe meho na marũa maya nĩ maroneka o hĩndĩ ciothe. Marũa mandĩkwo nĩ makobagĩrio minister. Haha nĩ kuga kambuni ĩno ya Jaffa yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi, kana tuge hakuhĩ ciringi birioni 12. No mũno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka kũrĩkĩrĩra magoti-inĩ. No korwo kambuni ĩno nĩ ĩrĩcoka kuga ũhoro wa hathara ĩrĩa mathiĩ o kũrĩa magoti-inĩ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, Deputy President Kithure Kindiki nĩ aroneka nĩ arageria gũcenjia rwario rwake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mbere Kindiki nĩ araragia na ũcamba wa mũtitimũrano na Rigathĩ wa Gachagua akĩenda gũkenia mũnene wake arĩ we President William Ruto. Kindiki hĩndĩ ciothe agĩtitimũrana kana aratitimũrana na Gachagua na ũrũme wothe, na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa maratitimũrana kana agĩtitimũrana na Gachagua, Kindiki nĩ arageragia kuonania nowe wĩna kĩrĩma nĩ akoretwo akĩenda gwĩkinyĩra ta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. No gũkoneka kahora kana oro rĩmwe nĩ ahorereirie tharĩko ici ona gacenjia rwario. Akĩaria e kũrĩa mwena wa Embu, ningĩ akĩaria e kũrĩa mwena wa Tigania Meru, Kindiki araragia ũhoro wa ũcokanĩrĩria na akaria ũhoro wa andũ kwaga haranio, na akoiga atĩ we gũtirĩ mũndũ ena thĩna nake, nginya arĩa mamũrumaga akoiga nĩ amoherete, ona akoiga ndekũrumana rĩngĩ na Gachagua, atĩ ti wega we nĩ mũthuri wa Njuri Cheke gũkorwo akĩrumana na mũndũ ũrĩa aroigaga nĩ brother yake. Ngathĩti ĩno ĩkoria nĩkĩ gĩkĩ gĩcenjetie. Professor Gĩture na Ituri aroiga Kindiki nĩ mũteti mũgĩ, nĩ athomete akona ũrĩa maũndũ mahana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ kũmenya amenyete Mount Kenya nĩ ĩhutatĩire thirikari biũ, akona maũndũ nĩ macenjetie na hihi Gachagua nowe wĩna mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kindiki nĩ kuona onete no gũkorwo nĩ akinyĩte handũ ageciria ndangĩhota gũcenjia gĩcigo kĩa Mount Kenya. No mũno Kindiki nĩ ambĩrĩirie kuona ona gĩtĩ gĩake kĩa DP kĩrĩ ũgwati-inĩ. Ririkana nĩ kũrĩ andũ makoretwo ta andũ ake makĩa ODM makoretwo makiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda, marenda gĩtĩ gĩake, na makoiga angĩkorwo nĩ megũthiĩ ngwatanĩro na President William Ruto no mũhaka makorwo makĩneo gĩtĩ gĩkĩ Kindiki aikarĩire. No gwĩkorwo Kindiki nĩ gwĩciria ecirĩtie na akarora kabere, mũthomi mũgĩ nĩkagia maitho na kabere, akona ahota gũkanaga gĩtĩ gĩkĩ gĩake, no rĩu ningĩ akorwo nĩ athũkĩtie mũno gũkũ mũciĩ, na akona kĩũndũ kĩu kĩngĩkahanĩka nĩ akaga gwa gũcoka, one thĩna harĩa igũrũ, na ningĩ rĩu ningĩ nĩ akĩenjire marima mariku o gũkũ mũciĩ, akamenya nja ndĩenjagwo irima iriku. No korwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩkĩkĩte, no Kindiki Ona gũtariĩ oro ũguo, no arathiĩ na mbere na gũtindĩka agenda ya President William Ruto. Tayari nĩ araria ũhoro wa nditimũrano nene gatagatĩ gake na Gachagua kũrĩa Ol Kalou, kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo na gĩthurano kĩnini. Kindiki nĩ arera gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ kwĩbanga kwega nĩ gũcokia President William Ruto gĩtĩ-inĩ, nĩgetha ningĩ gĩcigo gĩkĩ gĩgagĩkorwo na kanya kega tũgĩkinya mwaka wa 2032. Kindiki no arathiĩ na mbere na gũtindĩka project ici. Nĩ project iria areciria nĩ igũkorwo ikĩhũthia wĩra wa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ aratindĩka mũhiano ndaraca ya kũrĩa mwena wa Nithi. Na macio nĩ maũndũ mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kiriria njĩtagwo James.